ciakuga na ciana iria ũhete na mĩhũmũ na ya kũrĩa na kũnyua nĩũheaga na ya kũruga nawe Ngai wakwa nĩkĩo ndĩraiyanĩrĩra Mwathani mawĩko marĩa baba anjĩkĩire nĩkĩo ndĩraiyanĩrĩra Mwathani mawĩko marĩa baba anjĩkĩire ndĩreũhonokio ũcio wa gũtũũra na kũgacĩra nyũmba-inĩ yaku njũkĩrĩra ũcio waku mũtheru tuĩke wa kũnyanagĩrĩra nĩkĩo ndĩraiyanĩrĩra Mwathani mawĩko marĩa baba anjĩkĩire. Rekei tũkaganaga wega wa Ngai. Angĩkorwo Ngai we mwene nĩagwĩkĩire maũndũ mega, kwa nini tusiseme asante? Kwa nini tusikae ndani yake? Kwa nini tusiongozwe na neno lake? Tunafuata mambo za dunia na mambo za dunia zinakuja kuisha. Siku ile itafika ya kuenda pale kwa kaburi. Utakaa na nini? Utakaa na nini? Si ukae na Bwana uongozwe na neno lake. Hezekia akasimama akasema, neno yenye nimeshika ni ya Mungu, kuokoka kwangu ni Mungu. Sasa mambo za dunia zinaisha, lakini neno linadumu. Tuishi kwa Bwana, tuongozwe na neno lake. Maombi inatukamilishia pahali tunataka, tunaondolewa roho chafu, tunaishi ndani ya Bwana. Wewe utakuwaje siku zako za mwisho? Utakuwa wapi?